Ngoka Gikuyu ngarute mbũri cia kĩama ndathimĩrwo irengaire ũtonga wa rũrĩrĩ akanĩrĩrwo Ngai ũrĩa wakĩrĩnyaga. Nyũmba nene ĩno itũ twĩtaga ya Agĩkũyũ ndacoka rĩngĩ ndaugĩte nĩtũkũgĩa na ikereka rĩa kerĩ na ikereka rĩrĩ rĩa kerĩ tũgire nĩtũkũrora Irua tũrore Irua in detail na ndambire kuga mwana mbe ahoe mama wa Irua na ngũcia video yao nĩ mũkuona ũguo hĩndĩ ya mwana arĩkia kũhoya mama wa Irua nĩ aheo rũtha na aheo kĩrathimo gĩa kũrua na kũma arue Irua rĩa kahiũ na arue Irua rĩa ũmũ kana arue nome kũrua to kũrengwo tondũ gũtirĩ mũndũ ũthiaga akarue nĩgetha ageme ũruaga nĩgetha wĩite thakame wĩingĩre thĩinĩ wa rũirigo rwa maithe maitũ na mũno makĩria rĩ ũme kũma nĩ kũthikĩrĩria na kũgĩa hakiri cementing yourself you are cemented thĩinĩ wa ũhoro wa gũtuĩka mwanake so mamaguo akũhe kĩrathimo kĩu rĩu nĩ kũrĩ meharĩrĩria marĩa aciari aku mekwĩharĩrĩria nĩgetha macoke maneane mwana kũrĩ athuri nĩgetha athuri acio na nĩ moĩ ũrĩa mebangaga ũhoro wa munagatho ũhoro wa kwĩharĩrĩria Irua ũhoro wa kwĩnaga ndikwenda gũtarĩria ũhoro wa magongona arĩa mena iganda nĩ moĩ ũrĩa mekaga nĩgetha meharĩrĩria kĩrĩra kĩu nĩ kĩega mũno na nĩ kĩingĩ na kĩna mũrũgũ wake marĩ na arĩa angĩ nĩgetha mwana ũcio anyithie aiyũkio nĩ andũ kana athuri meharĩrĩirie na mena kĩrĩra kĩa Irua na nĩ moĩ Irua rĩa Mũgĩkũyũ ũrĩa rĩthiaga we mwana arĩkia kũhoya mama Irua the next point nĩ we rĩu nyina na ithe wa mwana ũcio mũgĩe na mĩkana ĩrĩa yarĩ kuo Gĩkũyũ-inĩ kuma tene wa mbere no nginya mwĩhinge na ti kwĩhinga kũrĩa na kanua kana kũrĩa irio cia nda nĩ kwĩhinga na kwĩima ikeno mahinda marĩa mothe mwana ũcio mũkamũneana nginya hĩndĩ ya mũkamũgĩra thutha wa thikũ 9 kana thikũ 10 no nginya mũgĩe na mũhingo mwaga kũgĩa na mũhingo mwana nĩ aimbagĩrwo na akaga kũhona ũguo hagĩe na mũhingo ũcio ndikwenda gũtarĩria in details mũhingo ũcio wagĩagwo nĩkĩ no hena mũhingo na kũrĩa ũgatwara mwana waku kana kũrĩa ũgatwara kĩhĩ gĩaku gĩkarure nĩ megũkũhe kĩrĩra kĩu kĩa mũhingo na nĩkĩ gĩatũmaga andũ mehinge no ndĩrenda ũmenye nĩ harĩ mũhingo na ndĩrenda kwarĩria andũ arĩa magatwara ciana kũrĩa athuri kũrĩ andũ aingĩ moyaga mwana makamũtwara kanitha ndiũĩ niĩ ũrĩa Irua rĩa kanitha rĩkagwo ndingĩhota gũtarĩria no ũrĩa njũĩ Irua rĩa Mũgĩkũyũ kana ciana cia Agĩkũyũ kũrĩ athuri ikoragwo ci ciana cia Agĩkũyũ tu nĩ ndiũĩ kana kanitha nĩtukanagia kana ka Mũmbaruya na ka Mũgĩkũyũ ndiũĩ nĩ kĩrĩra kĩrĩkũ maheagwo ndiũĩ nĩkĩo ndĩrenda kwaria ũhoro ũcio we gũchuzi gũtwara mwana kanitha ndũngĩ benefit na ũhoro ũyũ tondũ rĩu ona mũhingo ta ũcio ndĩrakũhe na mĩhaka na magongona marĩa mwana ũyũ akarutĩrwo kũhakwo maũndũ meho na mbũri iria igathĩnjwo matingĩhota kũrutĩrwo matukanĩte na ndũrĩrĩ tondũ Irua rĩa Mũgĩkũyũ o mũthenya ndĩ kũrĩ kaũndũ karĩa gekagwo nĩgetha agacoka atũngwo nĩ ithe ũguo niĩ mũkana tu ndĩrenda kũhe tu andũ arĩa matarenda gũtwara ciana ciao athuri na andũ arĩa moyaga mwana mũndũ akamũtwara kiriniki o wĩ hau agakora ndagĩtarĩ wĩtagwo Wino nĩ athomeire ũhoro wa gũthĩnja Wino agakĩruithia mwana no ũkorwo we mwenyewe ahana ũrĩa ahana we watwara mwana kiriniki wacoka wamũinũkia watwara mwana kiriniki wamũinũkia atumia ona nĩo maratwara ciana rĩu Irua na mũbe mũmenye ũhoro wa Irua ti ũhoro wa atumia ona hanini
Uhoro wa Irua ni uhoro wa athuri, na nĩ kwĩna atumia metwaragira ciana ciao, na kwĩna arĩa manatwara ciana ciao makaroraga nginya ũrĩa ciana icio irahona, na nĩo mararora magathambia nginya mwana. Uhoro ũcio nĩ ũtiganwo naguo tondũ nĩ mũkwĩrehera mĩgiro mĩũru, na angĩkorwo waneka ũguo aria na athuri wĩra ũrĩa ũgwĩka, kana nĩ ũhoro hiũ kana nĩ kĩ, tondũ nĩ wahĩtirie, nĩ waunire mũgiro. Gũtirĩ mũndũ mũkongerora kĩhĩĩ ũrĩa kĩa Irua tondũ ndaruĩte ta kĩo. Kĩhĩĩ kĩroragwo nĩ mwanake kana mũtiri ũrĩa ũgatira, na harĩa ũkĩhoya mama Irua no nginya mũtiri akorwo aroretwo nĩgetha ũgĩe mũtiri ũrĩa wagĩrĩire. No arĩa maratwara ciana kũrĩ athuri nĩ njũĩ ũhoro wa atiri nĩ mekũheo kĩrĩra kĩu. Nĩgetha mwana ũcio thikũ icio egũikara kũu kenda kĩganda nĩ ekũheo kĩrĩra kĩa Irua na kĩrĩra kĩrĩa kĩmwĩgiĩ ihinda rĩu. Na we mũciari rĩrĩa semina icio cigwĩtanwo thiĩ ũthikĩrĩrie, nĩ tondũ nĩ ũkũmenya maũndũ merĩ kana matatũ morĩa nginya ũgũikara na mwana ũyũ ũka, tondũ rĩu ũgũtwara mwana ekĩhĩ acoke mwanake ekiumĩri, ũkũmũrora atĩa, ũkũmũtiriti atĩa? Aciari arĩa matũmaga ciana ikanũre baika mĩcurio-inĩ, mwana ũyũ wa Irua acoke ningĩ harĩa ũmũtũmage mĩtugo ĩyo gũtikwendeka. Nĩ gũkwenda onawe ũmenye mĩkana ya atĩ mũndũ ũcio ti mwana rĩngĩ, no tondũ nĩ gakuo ciarĩte wonaga tarĩ o kana. Aca, mwana ũcio gũtonya bedroom na marĩa mangĩ akaheo mĩkana na rũirigo tondũ nĩ atuĩka mwanake, nĩ mũndũ mũgima. Reke tuge nĩ mũndũ ũngĩciara rĩu ti mwana rĩngĩ, na no nginya ĩrwo ũrĩa gũikara. Nawe mũtumia ũyũ ũrarĩ kang'ei, nĩ warũga irũngo tondũ mwana waku nĩ Irua, ũmenye rĩu wĩna athuri erĩ mũciĩ. Nĩgetha ciana citũ ciauma kũrĩa thĩiniĩ wa kĩganda cioka mũciĩ ikahota kuona maũndũ marĩa ireragwo aciari o nao nĩ maratwarana namo. No kũrĩa andũ mararuta ciana kũrĩa magoka magacitua o tarĩ o ihĩĩ iria marĩ nacio, no nginya mwana ũcio amenye nĩ acenjia. Ndigũkiuga erwo nĩ agimara tondũ ndakĩgimarĩte, ndegũgĩthiĩ kũhikania rũciũ, nĩ egũthiĩ thukuru. No ndĩrauga mwana ũcio arorwo, we wĩ ta mũciari just play your part nĩgetha mwana ũcio amenye nĩ acenjia. Kũmũtukania na ihĩĩ, kũmũtiriti ũramũtiritaga, mwana ũcio no nginya tuĩke responsible na amenye ti mwana rĩngĩ, nĩ agĩa na kaũgima. Although nĩ kaũgima ga gũkĩmwĩtĩkĩria gũtuĩka mũndũ ũngĩhota kwaria na andũ na mũndũ ũngĩhota gũtuĩka nĩ mũgima na presentability yake, ũhoro wa ũtheru, ũhoro wa kwĩrora, ũhoro wa mĩtugo, akamenyaga rĩu nĩ mwanake ti kĩhĩĩ. Korwo nĩ tene tũngĩheana kĩrĩra kĩhoro wa kũgĩkĩgimara tondũ ciakorwo mũndũ ng'ima. Ũguo mwana ũcio rwo nĩ atuĩka mwanake nĩ aita thakame nĩ aingĩra thĩiniĩ wa rũirigo. Andũ aitũ, na nĩ gũkorwo ngĩaria ũhoro wa ũgũrani thutha ũyũ, nĩ ngwenda gũkwĩra we wĩna mwana ũrathiĩ kũrua na ndũrĩ wathiĩ kwa mũtumia ona kũhanda ithigĩ, na mwana ũyũ rĩu nĩ athiĩ gũita thakame aingĩre thĩiniĩ wa rũirigo rwa Ngomi na rũirigo rwa Mugikuyu, nĩ gũkũgĩa thĩna. Mwana ndagĩrĩirwo nĩ gũciarwo arerwo akinye kũrua na ndũrĩ wagũra nyina. Ona ũngĩkorwo ndũrĩkĩtie rĩ, ndũngĩkorwo nĩ wakĩambĩrĩirie. Mwana ta imagine mwana akauma 0 kana 1 year nginya mĩaka 13, mĩaka 14 na ndũrĩ wagũra nyina, mau nĩ mahĩtia. Ndikuga ũgĩkorwo ũrengete kĩande tondũ ũgũrani ũrĩa wĩkuo nĩ wa gũkĩria, no ndũgetĩkĩre mwana ũcio athiĩ gũita thakame masinsiarĩ ũtarĩ wona nyina mũciari, tondũ mwana ũyũ nĩ aingĩre thĩiniĩ wa rũirigo rwa Ũgĩkũyũ. Yaikio ĩkagie ngĩ, nĩ mũikirio rĩu, tigai kwa assume. Thiĩ wĩke ũrĩa kwagĩrĩire. Mwana nĩ Irua, mwana Irua atigia mĩaka 10 oime thukuru, na mwana ũcio no ahirane ihu, mwana ũcio no agũrane thutha ũcio, agacoka agũrane atĩa? Agũrane mbere ya ithe, mwambia kũrehe complication harĩ ciana. Mĩaka 14 ndũngĩkorwo ũtatwara kĩndũ kwa mũtumia. It is wrong. Tũtigĩka haha twĩtĩkĩre tũhenanie nawe kana tũ sympathize nawe, ithuĩ tũgũkwĩra ma.
make sure hena kindu gitwaritwo kuria tondu mwana athie goita thakame aingire thiini wa ruirigo rwa Mugikuyu. We uwi kwanyu kwina irumi, kwanyu kwina migambo, ritwa riri rina thahu, theriai na magongona mwana uyu atanatemwo tondu aiko ritwa riri riri thina gwitu. Mundu wothe etwo ng'ang'a anyua bangi ndari muka na akuaga uguo. Mundu wothe wetwo Beni ngo tuge ni ria Githungu kana mundu wothe wetwo Mwaura guku matikinyagia miaka 30. Mutigetikire mwana uyu athia ruwe mutambite kurora kihonia kia ritwa riria kirumi kiu kienjerwo kiuragwo na thuri makiri kwingi na heani akirirania ingi tondu mwana uyu riria kurua niguo kuingira thiini wa giterenge-ini kia irumi icio. Niekota kuroketwo ni ngoma ti saitani, ni muthungu watucenjaniirie. Ngoma ni spirit na Gikuyu. Kiugo spirit na Gikuyu ti roho ni githweri ni ngoma. Na hindi ya mundu akoma agatuika ngomi. Ugite ngomi ndurari horo wa saitani ni muthungu na Bible translators matumire twiciragie ngoma niwe saitani. Ngoma ti saitani, ngoma ni spirit ya Mugikuyu na kiugo gia Gikuyu ni ngoma. Uguo rira toiga ngoma ndauga horo wa spirit, ndirari horo wa saitani. Saitani ona ni kurehwo arehetwo Gikuyu-ini ndari kuo. Kiugo saitani gitiari kuo thiini wa Gikuyu, gwatuire kiugo ngoma. Hindi iria Father Baro na aria angi a Musa gitao haha matranslataga Bible makira muthungu guku mundu akoma etagwo ngoma, muthungu akirega kiuga ndika roho, nikio tugaga horo wa roho. But roho ni Gikuyu kiriku? Roho wake, roho wao, roho kiugo kano ni ngoma. Uguo turoiga mwana hindi iria arua ni aingiraga ruirigo rwa ngoma na ruirigo rwa muci ucio. Mwana hindi iria acokio ihu-ini ni ambagia gutarirwo mathahu make ena miaka 5 kana 4. Acokio ihu-ini akambiria gutuika thahune wake na hindi iyo agikoma kana akue ni agathikwo. No mbere yo agikue na miaka 3 2 ona nyina atigagirwo mwana ucio amenye uria gwika nake tondu thahu wake na wa nyina hatie tofauti. Uguo kuma mwana acokio ihu-ini nginya kurua mwana ucio niguo gwikirwo magongona maria magiriire. Aikorwo ni wonaga kwanyu ng'ang'a ciothe ni kunyua na itiketeithia na wewe etikira uyu waku athia karue, menya ni wa mutonyia ruirigo. Na nikio ni hinya wone muno kiguruki. Ni ndirona mwana kiguruku mundu agurukaga arua. Andu maugaga ati mundu ni agurukagio ni bangi. Gutire bangi igurukagia mundu. Mundu agurukaga ni maundu maria mamumite thu. Bangi nyuagwo nginya mbunge. Ndui ni kaba twali uria kuri. Na ndio andu ingi muno manyua bangi guku irabu icio ngithiururuka utuku andu makoma makinyua bangi na ni agima ni atheru. Ni andu magathie na bara na bangi ni manyuaga. Uyu waku anyua bangi age giko na aguruka ri. Tiga kuga ni bangi. Ejera. Ona kuri manyua bangi na magamitiga matari maguruka. Kanyo bangi miaka 5 akamitiga tari aguruka. So in real sense ndaiga atiriri kai gaka gatana ruari, there is a lot of preparation yagirire ya muciari kurora mwana uyu muturire wake uria turite, kurora mwana uyu ritwa riake, aciurio nao kwirora ni mathahu mariku mena mo magikinyira ciana nigetha wambe utherie. Angono warumite thoguo we muthuri uyu na giki utuite thoguo giki kiarua ni gukura gakura kana gikumunya magego. Ndwambe uthi utherie na thoguo uyu akiri thoguo ucio warumite. Wagithie kuruithia thoguo ekugia hinya okigukuhura tondu wathi urihagirwo thi. Ongo ni warumite thoguo thi uthondeke maundu na thoguo. Muthie muikare thi muthinjane muike magongona maria magiriire nigetha wona mwarike wika magongona maria magiriire mwana uyu no agithie kurua igongona riria ria ngoimere ya thecirwo ya horohio ni riramwaririria. Angi mahurite nginya aciari makama maita thakame thi uthondeke tondu mwana uyu riu wa mutwa thiini wa ruirigo ruria ni wa mutonyia thiini wa mathahu na irumi cia ruriri. Uguo tukiaria uhoro wa Irua, to Irua tukuoya mwana gutwara kuruithia.
na nikio turiga andu mathie kuria athuri ni mekuheo horo uyu na nikio turawaria guku nigetha umukinyire thie kuria athuri uheo mutaratara wa maundu uria mekagwo umenye horo wa muhingo na maria mangi kuria andu magaga kuhinga ni undu wakwa muhingo ucio mwana athie kuria riu akaimbirwo kana akakuhona kana akona thina tondu we ndwathikiriire andu endire kumenya inyuo macingo matha murerete ciana mwi wika murakinya handu mukoga brother yakwa ndi murebindi ngimuna mwana ndugikimuna mwana ugakioya mwana ugatwara Irua ati wewe mutumia ni watwara mwana akarue na ukamuinukia maundu mangi ni matige guthakwo namo uhoro wa Irua ni warume na iko wina brother yaku ikinyuaga ti kuga arume othe ni athiru ona ucio mwindugu nake no atware mwana ucio kana wethe mundu ungi wa nyumba ya nyungi gutwarira mwana akarue mundu ukorora mwana mundu kuheo riboti ya mwana mundu ati ona mwana kungiha ni egwitwo ni eguthie kurora ni ekuona no tiwe ati niwe wetwarira mwana aca we nduri warua na ndu wakirua ta mundu rume uguo nduri hindi ungimenya uria rume maruaga na uria maikaraga marua ona hindi atumia maruaga ndungionire rume matwarite mutumia akarue kana kairitu ati kana karigu mundu ugenda atwara karigu akarue gutiari uguo ni atumia meke maundu mao na warume meke maundu mao turahe distinction tondu horo wa Irua ni wahuthirio muno Gikuyu ni implications nyingi muno cingioneka mwana waku angiruo uria gutagiriire ndikwenda guthie details na ni murona ndirora guthie details ya mwana ekagwo atia muthenya wa mbere wa keri wa gatatu wa kana nginya thiku icio kenda nikiahakagwo ni magagona mariku marutagwo athuri aya meguku tondu makihostagwo ni muthuri umwe uria ihe icio ciothe cikuruira gwake muthuri ucio ni atekaga magagona mariku mekaga na kwinaga niki na kwinaga gwate ndikwenda kuheana uhoro ucio tondu uhoro ucio tu wa king'ang'a ni tumaundu tunini turi runye tuheagwo o andu aria marathie kuruithia ciana no riu ni urathikiririo ni andu bururi mugima gwenda tu gusisitiza hau ati we wina kimwana kana we wina kihi urenda gikarue twarira athuri makaru nigetha gikarue wona kiaruira gwa athuri ni gikugia na kindu gigwitwo rugwata na ni gigukinyukithio makinya maria magiriire undu ucio ungi uhoro wa Irua ni uhoro muraihu muno wa kuma hindi ya maithe maitu na mwana ni aruaga ti tondu we muciari ni urenda kana ukarega ni tondu ni watho wa maithe maitu na ni kuramakanitie muno kunyitetwo muthuri mukuru utaruite na na miaka 80 ni ngwenda kuga ni wega wihariririe uhoro-ini wa Irua tondu mwana ucio ni aruga stage ingi na wanona mwana ni arua ni arakwira wirore tau kwina andu marate ciana mageterera ikirua niguo makoimira ati nigetha matware mwana akarua na matiri magura nginya nyina wa mwana ucio turunge ha mundu rume tukirunga ha mutumia eke tutige kwigirira maundu matarendeka kana maundu mangitukora tutuike andu akwenda kurumirira nuti ya Mugikuyu guka wa mwana ucio mutuo mama wa mwana ucio nyina na ithe wa mwana ucio hatikagie bara to ni kugiaga bara agada karu na go agagere na go hatikagie bara tondu riu guka ringi niwe mutue mama nake arugamiriire rurira nyina nake hau ni undu wa ciari ithe nake hau ni undu wa uithe no gakora ati andu aya nari matiraiguana mejira panda maundu macio ni ma affectaga Irua tondu wa migambo iri kuma wewe muthuri guka ni wa kanitha aigaritwo riake ritikaruire kundu kungitika kanitha nake muthuri ni aiga nie ndi muthuri wa kiama mwana wakwe kuruira kuna nyina nake akoiga hihi ona ni athie kliniki ndonirio mama nake akoiga hihi mwana ucio ndakarue itareheirwo kina na ringi kina gitingioneka ukona mwana ucio athie itiri
kwina migambo miuru muno yaritio na gutari na urumwe wa family ndamuthaitha andu acio ana ndagweta mutuo ni wa bata muno mama ni wa bata muno baba ni wa bata muno mami ni wa bata muno andu aya na makorwo maiguithaniirie na undu ucio ndwambagio ati kihi kiarikia thukuru undu ucio wambagiririo tene ukambia kwario kali na baba wanyu no mete gwaku umarugire gacai mutumia uyu kana muthuri uyu uruge gacai kanini wite mama wite mutuo muikare thi mugie na miario ukiuge kihi kiakwa ni giguthie kurua ndenda gikarugire kuna uguo ugakora family yo yothe migambo ire rima ni ya thayo na ya kurathima mwana agoka hu agatwirwo mata ni andu othe mwana ucio agithie kugimara hatari migambo irira iguru no igua mutuo ni ikia kamuhwa ithe wa mwana nake na guku mama nake na ni hagie kaundu kau ka urumu Gikuyu gituirio ni thayo na wendani ango ni mwendete mwana ucio gutiagiu ni kugia bara aria me single na aria marerete ciana problem magasi raise me wika mutikarure muno na kwihura githuri thikiriria itu mutarwo ni athuri uria kurendeka mwike tondu mwana ucio ti waku wi wika hena mundu ngigweta kamugambo handu mwana ucio akana ona thina ni wega hagie na kaundu ga kwaria na kuiguana na athuri mathikiririo oguo gwenda kurikia na kuga ati uhoro wa Irua is not a one day event na ndikwenda guthie deep muno gwenda tu gukinyia hau na mau ndagweta ni muingenda murore muno utanakinya gutwara mwana kiganda tondu mwana to kurua tu kikonde kurengwo ni kurua na kurua umu na kuheo mirathimo na irumbi cia irathimo nigetha mwana ucio rire kuma kiganda umutunge na ngoima muthuri uyu ithe wa mwana nakio onaga andu magithembera ciumiri mwana ucio agoka kamutunga na ngoima tugoka tukamuthembera ritagwo ithemba kuria athuri mari ni kuria athuri mathembagira ciana oro kuu uguo ni kukuringana na mubango uria uhana no ithemba ni ria bata muno nigetha mwana agathemberwo ugathembera kihi giaku nigetha gikagia kindu arume magathemba atumia magatega tugaga atumia ni gutega mategaga na ithemba ni ria arume ni thayo uko wina kiuria kia Irua kana kiuria giothe kiringane no horo ucio ndagweta andika hau nitukurora na maadmini makwa ni mekurora nigetha tuhote gugucokeria ni thayo andu marue iheirwe na ciume na ihakoira kirinyaga gitikanageira thayo Gacoka Gikuyu ngarute mbũri cia kĩama ndathimĩrwo ire na irerio ũtonga wa rũrĩrĩ hakanĩrĩrwo